Mũini wa nyĩmbo cia mbeũ njĩthĩ nĩwe Sarafina Salim, nĩarĩkĩtie gũtiga akenya na gĩkeno kĩingĩ, thutha wake gũkorwo akiumbũra atĩ gwa kahinda gaka nĩarĩkĩtie gũtanahĩrwo na kana ga kahĩĩ. Akenya mamũkĩra ndeto ĩno na gĩkeno kĩingĩ, no magĩkorwo makĩyũria ciũria nyingĩ. Ĩ hihi nda ĩyo kaĩ ĩragĩikarĩte ha, kuona Sarafina Salim ndaraonekanaga ta e mũritũ. Mwĩroreri ngũririkanie atĩ Sarafina Salim, akoretwo e kũrĩa mwena wa USA, no mweri ũmwe mũthiru, nĩaragĩkorirwo agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ, na magĩkoretwo makĩonekana mena bond njega ye na ciana ciake o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yake. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, Sarafina Salim nĩagĩkorirwo agĩka video mena ciana ciake, kũrĩa magĩkorirwo makiuga atĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kwĩna ũndũ marenda gũtangatha, na akenya megũgĩciragia atĩ nĩ rwĩmbo hihi marenda gũkĩrekereria, no nĩho magĩkorwo makĩrekereria atĩ Sarafina Salim ena kana ga kahĩĩ. Mwĩroreri, akenya nĩmatigĩtwo na gĩkeno kĩingĩ, magagĩkorwo makĩyũria ĩ hihi Sarafina Salim kaĩ ena mũthuri kana ihu rĩrĩ nĩ rĩaũ, no akenya maremwo kũhitha gĩkeno kĩao na magĩthiĩ o na mbere kũmũtũmĩra congratulations nyingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwĩroreri, Sarafina Salim ndatigĩire hau, nĩathiĩte na mbere kũhithũria ndeto citaroĩyo, kũrĩa agĩkorirwo akĩandĩka, "Me in 2013 pregnant na bado alikuwa ananiambia unajuanga mi sikupendi", akamaka na gũtheka akauga anga ndiarĩ hakiri, akauga big announcement at 4 p.m., agagĩkorwo agĩkĩra #SarafinaSalimIsBack #BigAnnouncement. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri Sarafina Salim ekwendaga kũrekereria, akiuga atĩ mwaka wa 2013 hĩndĩ ĩrĩa arĩ kĩhiko-inĩ, mũndũrũme ũrĩa wamũhikĩtie amwĩraga ndamwendete. Nake ndanagĩtigĩra hau athiĩ na mbere gũkiuga, "To all the women waiting upon God to bless their womb, feel encouraged. I waited for 8 years, ipo siku." Na athiĩ na mbere gũkiuga, "Out of many things that I have ever desired to have in my life, this is one that has been answered mightily. My family and my inner circle who knows of my journey of life know about the prayers, tears, loss, pain and physical abuse that I have encountered for these blessings to be. A story of another day." Akauga, "God of Hannah, God of Sarah remains the God of Sarafina. In his own time he makes things perfect. Call me Mama Azrian Mwangi." Nake Wairimũ wa Mũciri akĩona ndũmĩrĩri ĩno, nĩho oka na kumbũra, "Seeing what God has done to my friend Sarafina Salim, I can't help but to cry because I extremely happy for her. She was my neighbor few years ago and I can tell the hell she has been through. But see what God has done." Akauga, "At his own right time, he has beautified your life, sis. Congratulations, girl." Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya Wairimũ wa Mũciri akiumbũra atĩ Sarafina Salim nĩma nĩakoretwo akĩgerera kahinda karitũ na kumbũra atĩ ona magĩikaraga area ĩmwe na agagĩkorwo agĩkenerera ũndũ ũcio wa Sarafina Salim gũgĩkorwo agĩtanahĩrwo na kana ga kahĩĩ. Mwĩroreri, njĩtĩkĩria ngĩtigĩre hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Ngakwendithĩria mahinda mega, bye bye.